254 Getender's fine. I'm telling you. Oh, yes. Arikia na ru. Wa mondo gwito Samu. Wa Kiambo. Eni. Na ri umana gecio kono ngiaturie ri. Ni ngiamurite ni mwire njira umana ngoragera ri. Ni wita njira gitwari. Ni muro mutheri. Two wrongs don't make one right. They don't. Yes. They don't. Kwanza jiulize kwa nini anakunyamazia. Tawi bubu. Yes. Amwe thire tingwira gigi arutaku. Kawe kwega. Ona andu mundu agrithite ugecia ni mundu mwega. Kube there is a demon inside. Yes. That just need awakening. Just a matter of time. I'm telling you. Ego kira na yoko na nikawa kura waumite. You should be very careful. You should be very careful. Ni tondu na ndakuria na ngikura mathina ma maingi twena mundu ni tondu wa riri. Kagira kaingi andu makihikania ri ti mubango koragwo wi mukinyaniru andu maikanagia ni undu wa itumi tofauti we mara ni uraruka ruko andu mahotete kwinyitia ta mambo ri sire mahotete kwi makumbi korati makumbi macio ni mahotete gwitiria mana ni muhikuona ni mwega andu macoka makwira kau ati hatiri undu ta nganja kau ati umenye no geguthie ogareke ndio ende igire utamenyete mundu ra gukiagiriire then you start ukahanyukira I'm telling kana gwiciragia ati ahota kuoyo ni mundu ungi no ngituria maru ukorwo na hinda ria ngora ngai no mutumia ngai no kwa mutumia atakupea but most of the time we don't involve him there when it comes to marriage it is our business and our business only. That's why you can get married to a pregnant woman. It's not pregnant of you. Even if it is of you, then you are sinners. Good of you. You start by sinning. I get you. How much are you? Maino mangai mukire ya. No go abiriria na ngai ri. It will be very hard. Kumuthia na ihu. Ya wabitie na ngai. Na ngiambiria gweterera ihinda riu rikinye. Tukate ni mwetekanirie ni moi mumuthuri na mutumia. Ikore mwambanairie mwe girlfriend na boyfriend. Yes. Riu tondu rabiriria na we mwiriria maku ma mwiriri. Ego uracemania na mundu athiite kangoco na agacoka. Mairĩnji tu. Mairĩnji. Cio no mwĩkĩrire cero rimura. Horĩte maguta imugugu na Ngai agakwĩrorera tu. Utarake muiruvu. Muiruvu no akũringaringia kwĩra mwana wakwa. Hai. Akumirire kiroto-ini. Nĩ kumira kiroto-ini akwĩre atĩrĩ ngari ĩyo nĩ ĩthiĩte mũno nĩ rangi ĩrahakirwo. Ĩrarĩ namba kenda. Ĩrarĩ namba kenda no kana namba ithathatũ. Akora rangi ĩracoka namba kenda. Ĩrĩ no geciragia ĩrarĩ ya Rongai. Nganya. Ĩrĩ nganya ya Rongai ĩthiĩte gũthiĩ. Rĩu Kiambu road mũramĩona mũgetigĩra. Yandĩkĩtwo na gũthutha Kinyambi. Andu a Kiambu road makona atari njeru. Nĩo metagĩrĩra. Ĩno andu a Rongai marĩkirie nayo tene. Rongai nĩ kwagera agire skudi. Ĩgwĩtenga kwa nginya taũni thĩinĩ. Ararĩrue. Yategirwo nĩ mũndũ wa nduthi. Ĩkĩringa thĩ taũni thĩinĩ. Rongai ndĩrakuaga onakĩ. Atĩrĩrĩ, tarĩu nganja ituonaga cia Rongai-rĩ. Na gũtirĩ ũndũ itagwo ciĩkaga nginya mũnduro o cienda-rĩ. Nganya ĩngĩcoka ĩtuĩke atĩ nĩyo yacoka yaneanwo ruti ya gũkuaga kuma kĩrĩa-rĩ. Nĩyoka yanengerwo supermetro ĩkuage kuma harĩa Juja farm rĩ. Ĩkarehe taũni. Rĩ. Na rĩu thikũ ici andũ a Juja farm marauga atĩ onokorwo ũthiaga wĩra taũni thaa ĩmwe ũkoragwo wĩ sawa. Ũkoragwo wĩ sawa. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ nganya ĩyo yarehwo kũu Juja farm. Ũngĩkora Ngai enyitanĩirie hau ũkoria atĩrĩrĩ. Nĩkĩo tũraingĩra ngari. He ĩrĩa njetereire. Ĩndĩ yagwĩte nginya taũni thĩinĩ taũni center. I don't have a go in life. Yes. But because you don't involve God. Tondu timo involve maita maingĩ by the way. Maundu manginya hau by the way makoragwo me maitu. Ukanyitira no kehĩmbĩria no keyoera. No keĩtĩkia. Hakuna Mungu pale. Naye Mungu basi nilikwambia ndagũthomeire ibuku ndĩrakwĩra na igĩte wega mũno. Mwamũcaria nĩ mũrĩkaga atĩa? Mũrĩmonaga. Mwamũrĩra. Nake akamũrĩra. Very categorical. Rĩu amwĩga ihinda rĩu tondũ nĩ ihinda rĩaku we na mũndũ waku rĩ. Mũndũ waku
muri inyueri muri eri murabanga maica manyu exactly na wa muroro guo kaiguaga indo ingi icio na guku thiini by the way ati no mutumire ciringi ciaku 500 uma nacio M-Pesa-ini umutumire yes na we okinye gwaku by the way no na wona by the way ni athoma M-Pesa-ini watigwo na ciringi 34 uma na 5 kendo 50 cia watoma watano cia tigara ciringi 34 wa muikire na ciringi 34 ugacoka ugakinya gwaku yes ukona nduri kindu ngiria ukaumira hau bara guthie guthumbura mama wa githeri agwikira gathari ga kibao ni yes na kesho wa mutumira nake agekira bundles garia na andu aki marie na nginya andu maragie na andu meruraya na arafu araria nginya na arafu atikito because you don't involve God. Ego wina decision tayo cio futhi ugu kaida ngikurekereria githemba ta kiu aca ugituika ati titherũ wi serious nake na ni urenda mundu riu hau ati he mama wa githeri ukimuthaitha mama Rose unajua leo by the way kumekuwa kubaya jalipwa hawakutuwekea kitu by the but still I'm waiting lakini unajua analipanga sababu unajua sato niko na pesa na gani ni sawa John Tem na wasi unataka ya ngapi nike ya 30 ya 30 na alafu nipe na avocado na nazo kamuria kanena tuguta twagukara wake mucie na akorome na gatunguru wala kaire tu kara kata wata kaire tu ka mundu wacokire kuhuruka eta kwa mwalimu stano kaire tu gatumito kata kwa nyarige kana kata nyarige wewe hau oka kaigate ona mambia kunjirite atiriri onoko hena giciko tarahuthira unengere aga gukite kwa bakoya kibiriti ya utumito aga kibiriti no gatumio ino riu wewe hau no ciringi 500 ile uma nacio utumeire muhiki ungireire we mwenye na ikugune yes ati ni uri ari ati mundu ucio wa mwenda wanyita yes wacoka by the way ukamuoya ukamurehe gwaku mucie vio by the way no arege gugutumuka na arege gukwariria ona by the way akurori ogwa agu size yes aku size yes and we by the mundu go size ni gukwira atia akwira ka ino aspect hautoshi toshi boga hautoshi ndu go size ni kuma rugongo akurora gwa uthimanirio gwa kona nginya iratu iria wikirite by the way ana kuangalia tu hivi anaangalia naona kwa kweli uko na uhaba umepungukiwa na ukosefu wewe taki na gwira wiki oro kwenda indi umo wacoka mwaririkana me ima maria we imite ni undu wake ni undu wa mundu ucio umuige wega exactly yes no ngai vovu ngai ndangikurekereria aza maundu maona guku no futhio no rimbo tukoragwo naguo ndoke mona aza ngai ne thia kuira kwira ne okwira we ni mundu urona hau na ni magego akinya icio iromori ria muico cia munyo iro turukana yes icio urona ci itingiaria iromo ikwire ni woka ogwo menye ya munyagirwo kwiba hwai metha-ini iromo itingi itingiaria na era mwire kiucio by the way amurora by the way ukaigua tari gutuika ngora tuika ngaicere uri ngoro yaku hoseti hariwe exactly yes taru boro rwa muigai wa njoroge rugaga ati anga wa mago kaigua ta wimurenge kuguru uraigua nginya ruo everywhere yes ni undu wa mundu ucio hehenja ka ngoro ena miaka 26 yes 26 years of age yes 26 years of age yes oni adirete na rume miaka 8 kwa kuma tu kwena miaka 18 akoretwa kindiru na andu tawe iri kara korora karigo we ni takiru ni ngoro cia na kurare hau na muico marari ya mbira na kari mucumari na ora mona by the way ukaiga o ni ngai andehera ngai uriku ngai uriku akorehera ucio Ngai uriku atari mundu utaronete na nionetwo kuingi yes nionetwo kuingi adirite na andu aingi ni hagira andu turi toikara na kanda by the way goka na mutumia wake macoka makura ngigua kanda yari hau ikinjira ati ai muhiki ucio by the way ndie kimaka ati ni ahikire kimuria komui karafu kara geta gwate haria ngire haria kayore haria ngiria haria junction kare ko Chivas he karafu kiari hau geta gwa kiari ngumo muno
Harĩa kĩarĩ kĩa mĩa kana kĩarĩ kĩao. Kũrĩa the other place. Gĩetagwo the other place. The other place. Wacha mũingĩ ũcio tũkĩnyuĩte nake mũno the other place. Manyuĩte nake mũno. Na ngora nginya kũrĩa ikaraga. Ũkaigua nĩ mũndũ ũramũmenya mũno. No wega ũivovu wakinya nĩ hĩndĩ ya ũrenda gwĩka atĩrĩ. Nginya ciana ciaku ũguo. Ũkeraga Jayden na ihe icio ingĩ. Acia gwe mũgakinya nĩ hĩndĩ ya kũikania. Involve Ngai ũhoro-inĩ ũcio. Involve Ngai tondũ reke ngwĩre. Tondũ ĩyo nĩ lifetime decision. Nĩ ũkaina rwĩmbo rũinagwo nĩ wa Kĩambo. Na wĩna mũtumia nyũmba. Ngwetha kĩhiki kĩega, kĩhiki kĩerũ, kĩhiki understanding gĩtarĩ makoro. Na nĩ ũraina ũguo wĩna mũtumia nyũmba. Nĩ worera. Ũragetha kotethete. Wagiethete. Onake ũkĩmuona yake kĩhiki beauty. Ũkĩrĩa andũ maikaga Caitani igũrũ nake akamaka. Caitani akareherwo riboti akĩrwo Wanjikũ nĩ arahikia atĩ Wanjikũ. Wanjikũ ũrĩkũ? Ena mũthuri. Nake Ngai nĩ wa ciama nĩ Caitani rĩu. Caitani nĩ auga atĩ no ũcio na mũthuri. Eri amenya kũrĩa athiĩte. Andũ matuĩkanagia. Na ndũĩ nĩ mũndũ ũmwe aratuĩkania gũtuĩkania atekomaka acituki acoka akona wĩhithio harĩ we. Rĩu arĩkũra ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, what are you talking about? Ndangĩkwĩra kũrĩa ahũmĩire guothe. Ndangĩkwĩra ũguo akarigwo. Nĩageragia mũno gũkweheria raini iria ũngĩtuĩka atĩ no akurũcane na andũ mamwe. Onawe nginya kũrĩa ũrathiaga okorwo nĩ inyuĩro-inĩ kana kĩ, akamenya kũndũ angĩthiĩ mũkurocane kana ũkiracane na ndeto ciake akambĩrĩria gũkũmenithia. Na ngurubu ciake ona ngurubu cia arĩa macerana nacio ambaga gũcitaicio. Nĩcio ambaga gũte. Tondũ rĩu no mũgĩtuĩke kana okorwo nĩ gũthiĩ ngurubu-inĩ icio agakora ndangĩkũ involve we. Tondũ mũhagĩri ũrĩa akĩhagagwo kũu. Mũndũ ũramũhagi na ũrĩa ũramũhagi nake arĩ ona mũtumia no mũhihinyanĩre ũrĩa marahihinyana. Gĩthũri ikanyitana. Ithũri ikora. Mahihinyana ithũri ikora. Na mũtumia wake. Nawe nĩ akũhikĩra. Atĩ ũndũ ona ũngĩkora hagio nĩ ũkuga we. Ũcio no mũrĩa kĩama kĩmwe mũkoragwo kweli. Ndakwĩra kanya yarũ Ngai. Ĩngĩgwa kũrĩa kĩrĩa town Juja Farm. Kũu yetagĩrwo ĩno yeterwo tarĩ mũthamaki. Nĩ ũroka. Tondũ rĩu yathiĩ kwĩ ĩhana ta ĩrĩ njerũ. Na nĩ mathamaga nĩ ũkoraga mũndũ oimire gũkũ agĩthiĩ Karatina. Na agĩthiĩ akiuga kawĩra ga cosmetic kũu mũkona mũndũ very hard working. Na akĩrĩ o mũthaka tondũ we nĩakĩmenyerete maica ma taũni. Na ndangĩkwĩra. Ndangĩkwĩra kũrĩa athiũrũrũkĩte. Akwĩra nĩwona 2015. 2015. Ndahikĩte ni. Ndahikĩte Cumari. Ici mũndũ wahikĩte Cumari. Ahikĩte Cumari. Wega atumia nĩ hau tondũ arũme nĩ mathiaga maumbũranĩtie maũndũ anahikio ng'ania ndahikĩtie ng'ania. No atumia nĩagũkorwo nĩahikĩte mĩaka ĩtatũ no mwacemania ndakakũgweterera ndũkamenya. Agĩkwĩra nĩkĩ nĩahikĩte. Marĩ ũguo ena experience ĩno ya gũtungata gwaku. Gĩthemba kĩu nginya gũcenjagia itambaya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Nawe ũrĩkire ũkaiga gwetha kĩhiki kĩega. Arĩa kwĩrwo Ngai. Kĩhiki understanding. Kagĩkĩ wonete tarĩ kĩ? Akĩrĩ understanding. Ngo mũkĩona na mũgĩcemania rĩ. Kĩarĩ kĩhiki kĩega, kĩhiki beauty. Ĩndĩ understanding. O ũcio rĩu ũragũkirĩra na gũgũ-size na kũrigagwo mũndũrũme namba cigana. Nĩ mũtu ainaganyu. Rĩu nĩakĩonete ingĩ. We nawe rĩ. Mũtũragia hau ũrĩa marĩ nake matũraga thabarĩ. Ngai nĩagũkwĩra, Ngai no akwĩra. Igũrũ nĩagũkwarĩria agakwĩra ũgatũma roho wake ũkambia kuona kĩndũ gĩtagwo red flags. O tene. Tondũ nĩũramũ involve. Ndangĩreka ũtuĩke atĩ nĩũgũtonyerera.
ndũgũtonyerera ramũ involve nĩ ũramwĩra mwathani Ngai rĩu nĩ ihinda rĩakwa nĩ ndĩraigua nĩ ikinyu ndĩretha mũtumia rĩu ndĩretha mũtumia na nĩndagwĩta ũgwe mbere thiĩ mbere ta ũrĩa wathiĩte ciana cia Isiraeli wamatongoragia na itu na gĩtugĩ ndongoria rĩu nĩgetha nduĩke nĩ nguona kĩ mũndũ mwega tondũ thĩ ĩno nĩ thũkĩte na nĩwe ndakũhoya meharibika nake hĩndĩ ũrahoya ũguo nake Saitani akoragwo ndirica-inĩ na anyitĩte andũ ake ta atano ũguo ndirica-inĩ akĩmacenjanagia ũguo tũkũmũnengera ũyũ wake ndangĩmũgia wega hau waiũ Ngai mũndũ ũrĩa onaga the red flags o haha mbere-inĩ by the way kona mũndũ gakira ũkona ai hena ũndũ ũtarĩ mwega he handũ atararĩkia ĩni tondũ nĩ gũcemania na mũndũ by the way na hĩndĩ ĩyo we by the way nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kawĩra ona kana nĩ ũkoretwo wĩra kana biacara and it is doing well no ũkona mũndũ ũcio by the way rĩu nĩ atua hau nĩho gĩtumĩro aingĩra biacara-inĩ yaku gũtirĩ ũndũ areka wa kũmĩongerera kũmĩkũria nĩũrarora ũkarora ndoĩ andũ aya by the way mokaga na size na tofauti na beauty itiganĩte na arĩa makĩendekanaga nĩ makĩũĩkaine tondũ thogora nĩ maitho akũhutia you will know mũndũ ĩrĩa igĩte chema tajiuza kibaya chajite pesa no ici nyingĩ chema rĩ hau kahe nĩho thĩna ũkirĩire ciĩkĩre ndia ciana citũ ndĩracirora ngaciguĩra tha ndĩracirora ngaciguĩra tha waciguĩra tha tu ũkamarora ũkamaiguĩra tha tondũ Yuasani akiuga nĩ arĩkie mathomo atĩambĩrĩrie ku experience life atuĩke atĩ nĩ ambĩrĩrie rĩu kũmenya mũtũrĩre ũrĩa rĩu ũkoragwo na what is really needed of him ũrĩa aroka gũkora rĩ ena experience ya mĩaka 6 dealing with men koguo nĩ aramenya harĩa kũmũhutia marĩhĩtanagia baithe akamwĩta akamwĩra thiĩ enjwo ngũrũtũ akarara akĩmũkanda wathiĩ kwĩra Yuasani nĩarahũthĩrwo ũru agakwĩra ũige gwaku ũrĩa ũĩ rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩanyu maũndũ nĩ macenjirie hizi wakati wenu mzae hata kama unasema ananitumia kwani ni wewe unatumiwa si mimi na mimi nimesikia ni my complaint mimi sija complain mimi unasema nini achana mimi hizi ile wakati yenu ni mwelewa sana wakiwa na kore aradiru na ngari aiko na experience ya miaka 6 na athuri akorore akemuoye ona akemeakeria kumurugira yo ikija kuruga matũrĩte na marũa marĩa mbũri na gũkũ na thuri koguo nĩ sawa Saturday nĩ athiaga kũndũ matripu makarĩe mbũri sawa sawa rĩu ona mathiĩ kũnyua ũgakoraga atĩ Yuasani marathiĩ kũnyua na mũtumia wake Yuasani nĩwe ũrakuo nĩ mũtumia wake manyua nati ngari-inĩ nĩkũnyitanĩrwo nĩ mũtumia akaharũka stairs ambe ikare ngari-inĩ aturie njohi icoke thĩ nake mũtumia agacoka igũrũ atonya kĩrabu thĩiniĩ acoka kĩrabu Yuasani akomete ngari aigĩrwo gĩtĩ gĩa passenger gĩtĩ-inĩ gĩa passenger agĩtahĩkana kũu na hingũrĩrwo gacicio hanini nĩ ngatha oje ũkũina rwĩmbo rũu arĩa ũrĩ hingũkĩra maitho wetha kĩhingi kĩega kĩhingi understanding kĩhingi beauty nguga tu no ndũgakĩmake ũngĩiga Ngai mbere wa mũiga mbere ni andũ ega marĩ o kuo thea ningĩ matagĩkĩte atĩ matetukanĩtie mũno mekuona ndakũria ngĩkwĩra Biblia nĩ very categorical kiuga arĩa ga spirit gatigagwo ni thĩinĩ wa mũndũ ũcio kũringana na andũ arĩa rĩu akoretwo nao arĩa ona ga spirit gatigagwo ũrĩa macemania nake ni akamũtigĩra ga spirit ndũgĩtare rĩngĩ andũ ta 17 ũcio ndagĩthiĩ mũno ena 17 spirit dukanu cia andũ mateng'eraga angĩ mathiaga kahora angĩ mainamaga magokĩra angĩ maragia mena stama enacio 17 ndagĩthiĩ mũno nĩ marathiĩ we 17 icio kĩrĩ rutha icio ngĩkua gĩkombe kĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũru biũ cio no ĩra gĩkombe kĩa mwena wa kwagĩra mwena wa kwagĩra cio no gĩkwenda gĩkombe ihenya rĩrĩa rĩkuo bũrũri ũyũ rĩtirenda itherũ
ihenya rĩrĩa rĩkuo rĩtirenda itherũ na thamaki ndĩrĩa ngĩenda mĩnyongoro ĩrĩ no ũmwe na nduano athiĩ gĩkĩro gĩkĩ. Jose Gatutura featuring Karibi. Oh yeah. Muthamaki. Ini. Mana macete. Aiga rĩu hatirĩ ũndũ tangaja. Rĩrikana kũndũ ara kwĩna nginya ndutura. Tuthiĩte gũkũ gwitũ na mbarathi. Yes. Wish for thinking. It don't just happen like that. It happened for the rich. It doesn't happen like that. No. Those are dreams. Those are dreams. And dreams are valid. Karera inekega. Mwe karitu ko murorage kiria ati imagine taru ati mwe kura kwa kwiguru nyina ngari mwarite mukondoro murorage iguru tumurage chatera itagwo Satan. Ne nonde ri egi hari ndo thaicio na itoge ko ni ithari ria kindu thaigire thaithatu ndrone ri atari Pluto ukimwira nona njata ungikona njata nene gukira iria ingi ukamwira iyo nene gukira iria ingi ungimirora wega probably by the way iyo ni planet akagukararagia hau mukomete ugo munyitira hau ugo muri nyuere mukondoro-ini ni agigucunaga matu ripite munu nyunyo gerogire ati ni marurire jira tiriri Ede da rwimbo rugu ko ndirarwara. Rwa matukurura. Matu akani maru. Ngwira je ya jethere rwimbo rugu. Matu. Matu maruru. Da matu maruru. Muku iguru. No mwana taimu eyo. Gutire. Thaisi. Ino ke bata ko iguru iga wabate ko iguru ciana cia kwambia kwanja iroka guthakira au na toy. Iukinyaga ngongo. Yes. Ogekatia. Tari warere. Maũndũ mathiĩte maritũhĩte na mĩaka ningĩ akũrakũra ningĩ ohane baba mũrata akwa wĩtagwo Ngigĩ. Anjĩrĩte nĩarainũkĩte korwo nĩ na kũrĩa kĩrĩa na kũrĩa gwĩtagwo Gatũ ka gwĩtagwo Matũgũtanga gwĩtagwo kana kĩno nĩ na gũkũ kĩrĩa ti Matũgũta ndirarikana rĩtwa rĩu rĩrĩa rwĩtagwo no nĩ na gũkũ rĩrĩ gatagatĩ ũrorete ũtanakinya gwĩtagwo Kabiti ũtanakinya na kũu na kũu matonyagĩra na kũu ũtanakinya Kabiti korwo matonyagĩra na kũu ndikana na gũkũ kĩrĩa university na yake hetagwo atĩa university na ĩno ĩthomithagia arimũ eno haria Murang'a matonyagĩra hau matonyagira ndio na kuria mathiaga nako aje baba we na ikangitie miaka riu na miaka kindu ta 75 hau ugu 75 76 hau ni ho ari na akurite aje baba uri mukuru aje ararera nyoni oithe ni baba segwe kafe na kanyoni aterogotire kaya mutu arogotire mugunda athiĩte kwĩ Satan ararera nyoni ngũkwĩra ũikare sawa atĩa kanyoni araka mutu agotire mugunda mundu ugwitwo Ngigĩ akorire bayo na nyina mumwiri ekarahumbirwo na muna murengeti ekamurengeti akite ati gatiguritie maitho no ora agethera igunyo na 76 Emako era kanyoni aterogotire mugunda agakora akiona nginya kari atikari ana rĩu aramwĩraga mwĩrati ona nĩ kari agwo nĩ thigiriri yes rĩu agakua agĩkainũkia mũciĩ akoretwo agĩkahe gĩko gĩa akoretwo agĩkahe tũgunyo araikũrũkagia na gũgethera tũgunyo na itono gĩko gĩa ogenia Ngai waku ona ndoye nĩ mũthemba ũrĩkũ no rĩu Ngigĩ agĩthiĩ rĩ arakorire nĩ kambĩtie gwĩkĩra rĩu tũmaguoya arorete kũhingũria maitho aja nĩ agacoka guo Saturday yes arore makinyanĩtie na koko aragakundia nginya maĩ na gaciko ũgethikagĩrĩria na mahinda maya nĩ mahinda ma gũikara wega nĩ tondũ maica ũgĩthiathia na kũu tene ũgĩthiathia ũgũkũra rĩ nĩ ũrĩũkĩragia mũtumia waku kana akaigua kiuma rĩrĩ rũcinĩ tene aigua kiuma 6:30 akũria wathiĩ kũ ndathiĩ gwethera nyoni igunyo
Riu kanyoni gaka ithe ang'ania ri tiga gutũmaga thayũ Gũkarera ũrĩa ndĩraga ng'ombe. Era kanyoni. Nĩ kĩũmbe kĩa Ngai onako. Nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Rĩu tha icio no hote kũrera nyoni. Aca. Aca. Ati ndakinya gwaku ngoria ati wi hangeru ati ri hena haha thutha i. Hena kanyoni kĩũmbe-inĩ kĩa nyoni. Hena kanyoni ararera. Nĩ kĩũmbe arathondeka waĩ gatikaume. Rĩu ũcio arathondekeire atĩ ga container. Tu container tũtũ twa plastic. Agekĩra kamuto hau. Kararara hau. Tena gakunĩkwo gatigia kaumĩrĩtie mũtwe ũguo nĩgetha kahihie fresh air. Na gatirona. Atingĩrĩtie maitho. Rũcinĩ ũngĩragathiĩ gwetha tũgunyũ. Na itono. Imagine ngũkorete na harĩa kĩanda ũnjĩrage kira. Botige. Gũria nĩkĩ? Nĩ gĩtono ndĩranyita. Gĩtikarũge. Ndĩranyita ndai. Yake. Oya na gĩkubekeria. Ndĩna kanyoni. Gĩkubekeria gacoka kanyita ũguo kũrora kana nĩ ndanyita. Ndĩna kanyoni. Na mahinda mararĩ ho we wona kanyoni na wĩna nyau. Yes. Nĩ ũkambata nako. Ũgathiĩ ũgĩkĩrie nyau. Ĩbange nako na kũu. Na yakanyita gathiĩ nako na kũu thutha. Ĩgakoretwo mabutũro. Ĩroka gũcokeria ngatho. Nĩ arĩa nyoni. Rĩu haha mũthee waku. Na nĩ ararehe thĩna. No ndũngĩmũkararia. Ndũngĩmũkararia? Aca. There is much you can do. Tondũ ona gũkũria atĩrĩrĩ we thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Ndikwĩrĩte ũrehe irio. Ndũnjũrĩtie ngarigũ nĩ gũgũcokeria. One ndirĩ ndagũtũma nduka atĩ ũkarehere cumbĩ. Kana ona ngagĩkwĩra ũgĩkahe irio. Kana ũkahe irio kana maĩ. Na ithe ndũreke niĩ njikare nako hau ithe tikũtini njũĩ-inĩ gake. Ena tũciko tũrĩa twa ndawa. Tũrĩa ciana ndawa. Agakundia iciko igĩrĩ cia maĩ. Agacoka akarĩa igunyũ ithatũ. Ũnjĩre tũrorete kũ? Mĩaka nginya tondũ rũrũ ũtangĩka. Mĩaka nĩ rũrũ ũtangĩka by the way. To njiguage. Na gĩkeno gĩaku kũrĩa ũngĩkĩmatha. Kanyoni kau by the way kangĩtuĩka na nũĩ by the way rĩu nĩwe nyina na nĩwe ithe. Arĩa karehingũrĩria maitho rĩ. Ndũĩ gatikamenya atĩ nĩ karĩ nyina warĩ nyoni. Gekũmenya ũcio. Na no gaikare oro kũu. Ona kangĩgĩthiĩ kũ? Gegũthiĩ kũ? Kauma rĩthiaga na komba. Waikia mũhuko-inĩ wa igoti. Akinyamba akaruta agakahekera kamũcere. Wakaigĩrĩra hau. Ũgacoka ũgetha mbota. Yes. Ũgekĩrĩra kahuka kĩrĩa kanini. White cup kanini. Mũkanyua ningĩ ũgacokia mũhuko ũkainũka. Tena mũrata waku ũtakĩgũtiga. Gathingĩũra. Aca. Garagũra gathiĩ kũ? Ũtirĩ tondũ rĩu gagũkũra kana environment ĩyo. Ũguo kũu nĩkuo rĩu koĩ. Rĩu kũu nĩkuo gekũmenya. Yes. Nĩkuo mũciĩ. Thĩna nĩ gũkũ kembĩa. Tondũ matigagakora. Kana nyau. Na nyau. Nyau no age gũkarĩa tondũ ũkũmenya mena nyau kũu rĩ. Ĩkuona tarĩ o njui. Yes. Iria ingĩ cia ũgakĩona ũrĩa karakĩrerwo karĩ o kũu nyũmba. Karĩ o kũu makĩrĩ hamwe rĩu gũkorwo kwĩna nyau. No mbĩa nĩcio itendaga itherũ. Yes. Mbĩa nĩ kũrĩa nyoni. Ũgakora nyoni yaku ĩndĩ. Wakira rũgona na ndũĩ angĩrĩithia kau. Arĩ ũrũraga agetha gatũngĩ. Na nĩũkũmũkora gĩtugĩ kĩrĩa igũrũ. Itara-inĩ. Ĩni ũmũkore mũtĩ igũrũ. Bagi nĩkĩo ũreka hau mũthee. Nĩ matumbĩ ndĩronete haha nĩ moko ndakora kana nĩ matũrĩkĩtie. Ndĩ na kanyoni kau na kerũ nĩ ndĩrenda gwethera kanyoni kangĩ. Nena mĩaka 76. Ĩni gũkora. Ũkora ũtũmaga mũndũ etue busy. Ndĩrenda ũtuĩka busy. Nĩkĩo gwĩragwo mũndũ ũhoyagĩrwo nĩ andũ age gracefully. You age gracefully. Ona ti ũru by the way tondũ ndikuona ũru na kũrera kanyoni. Na nĩ kanyoni wona. No kanyoni gũgũkĩria 6:30 rĩ. Ũgathiĩ ũgetha igunyũ. Ũgagatahĩra igunyũ rĩ. Na itono. Na nĩ kanyoni rĩ. Ndũĩ waguo ũkorwo mĩrĩngĩti-inĩ. Wĩna mĩaka ĩyo tondũ rĩngĩ ũkĩra thaa igĩrĩ ndũĩ na ĩragũthiĩ kũruta. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Ũragĩthiĩ kũ. Na ndũragĩkama. Na kau no gakũre wega akorwo mena ng'ombe by the way. Kaheo nginya iria. Karanyua nginya iria. Gakarĩa ngima ya iria. Cabaci cia rugo.
na kamuse na musere ni karare gia musere muhiu arakare iguriria baitho okoroge sawa by the way tondu yo that will be a pet. Yes, the pet yes to be a pet. Odaruga thugu ni mareraga indo nyingi muno athugu mareraga nginya tuturu. Yes, ona tuturu agikora ringi gaturu ringi ni kanini kamuthemba ucio na ndaramenya ki they just take them home agathie gakabindi by the gakomagira miringitine na gathondekerwo gatanda gako aria kari komaga na acoka gakabindwo wega muno kena special diet gakura gaturu kau gutiri kundu kangithie tondu na gatikiwe tuturu tungi na ndungikari release into the world tondu riu gatingi survive ona nyoni yo riu atuika ati ni ekathuka no release it in the world. Urakimenya kurio ni hungu irario ni hungu rucini takio i hungu duona ndutura ici tole andu mererithagia ici cia mucii kombo koguo tu goka kauritio koguo tu ndio i hungu ti agithaka ndireretwo uyu ugwati ndireretwo uyu ugwati aca ndio uyu ugwati icio by the ono ngiciga gwaku ndanona kundu itigitwo gugakora kiihu yes kiihu kiroka kirugite uguo gatari style itingiora aca irero rekodi karigwa ati no uraina ndasi itiramenya ni ugwati aricio kone ndutura agithakari ndingieterera. Yes, no ruga kandu ni karutwo environment ini iria kaguo ni gukurira tondu in fact ko natural ri kaguo kurekwo gakue gatigwo uguo gatigwo ni nyina oko ni kaumire ke gitara-ini na kagwa ri ni uguo ucio mo uguo ko ge gathi gakue kario ni muthigiriri wakua wainukia kawiru ni ko giaga atige to baone muoyo oko imwe kanyani agere kimbe kya ngai ngai ndio ekira atumite kauma gitara kalko rio kala ithagio ethoko ni kanyoni koru kakinyirio ya jialo ya gatatu kanyoni koru riu niko kau baba anyui hau ni ukaiwa akwaya ati tambotike hanini ndeke njuke ndaigwa kagamba mbona no konda gwa ukwira niki tambotike tareke njuke ndui ni itha ni ria kinya ya kuria agathia kwa tuminyongoro twiri akoya minyongoro iri kana tugunyo twiri atinagia kagekirira kakabebe-ini gatarangiona ndui no gikiri ati gatirona ukautithia ni gathamia kana gathamia ni gatari wira munene muno riu aguo gwetha kanyamu karia gatumunyaga nderu kuria kiria inyothi gatuica ni gatuica ni getha gakanyitira athari wira munene akaigua tari nyina kare moguo ri akanyita karaka endo twikaga nguku ukemea kiruma endo twikaga nguku tere twacia nginya aspirini yes na dawa ya malaria kamehura uguo soko kamekirira mai ya guithia mathagu uguo nguku guithia mathagu uguo waiguaga muthe waku akwira atiriri tathia haria nduka-ini uke na malaria igiri malaria queen igiri igoka igathio wega tondu nguku ni ireka atia ni iracunga igathio wega igekirwo mai gakira-ini giciko-ini igekirwo mai ikanyitwo mumero yanyitwo mumero igathamia kanua igaitirirwo rucio ona hi ndwaru igetua ti ndwaru ndikera rugano ruriki ona kau oko muthea ni muthea wigitie miaka ri no raithi wikiraga kirigwo ni kigatararwara na guka nginya na kiruma na uki agakundia ni kiruma na uki gatikarĩa nĩ homa akarora guo kona ta igatarahia wega athi gwetha Wanjiru wa rũĩ kamũkora na hau kĩanda ndĩna mũrwaru mũciĩ kamathe karĩkie kĩũru na mami ti maitũ guo wĩna thĩna no ndĩna mũrwaru ngũkĩte gũtio Wanjiru wa rũĩ haha njũke njĩke atĩa thiĩ ndĩmũthondekere ni gagatherũkĩrio Wanjiru wa rũĩ gacoka gagekĩrĩrwo kĩrĩa kauki gagekĩrwo gaciko-inĩ karia kanini gagekĩrwo gaciko karia kanini agakundia na nginya gaciko ga plastic ga kũmĩhe exactly gakanyua gakona Ngai muthenya waku gatuĩka very depressed tondũ karwaru nĩ arakuĩrĩirwo
kanyoni kanyoni ndirararaga ana ndathiĩte ona kũu gĩkona mũgũnda kĩũndũ gĩkĩnjĩra ndigagatige ana tiro kana arayana kũrega kũrĩa irio arekĩrwo irio akaiga timutu atĩ mathĩ nĩkĩ kaĩ mũthenya kũrĩte kĩ akwĩrĩirwo nĩ John John ĩragerera kuire rekera ngire irahanie ta indoru haha aragira Wanjiru warũĩ aracoka aratukania na kiria aratukania na Piriton gatinokira aca riu ni ndararia ndararia riu no ubotirwo ume haha uthii ukaririe muthe gicagi ni ukimwira maundu ta macio ni monekaga atige kũgũrwo nĩ inya ũtio ndaumaga Ngai na igoti akwĩrĩirwo nĩ kanyoni atĩ Ngai no aũĩ gĩtũmi gĩa kanyoni kau gũkua no korwo nĩ kĩũndũ kĩnene ũrehereirio no korwo mũrimũ ũrĩa ũrakoragio ũngĩrakũnyitire we na ndararĩa Ngai arona eherie kanyoni ũrathiĩ tu kũmwaria akwĩra niĩ manyoni ĩyo ma na ndagakorire kagwĩte na karĩ na heo karĩagwo nĩ thigiriri ngĩkoya kĩũndũ gĩkĩingĩra kũu thĩinĩ ngĩgwa ikĩnjĩra ndũgagatige ngĩkahura thigiriri icio ciakarĩaga ngĩinũka nako nyoni ĩyo ngoretwo ngĩmĩethera mĩnyongoro na kĩrĩa na igunyũ na kũmĩhe nginya maĩ na karakũra wega mũno nginya karambĩrĩria kũmbũka na nui nginya nĩ ndĩrakahete rĩtwa karetagwo Tabi ngũmũria koguo mũthee Tabi nĩ mũkuo we nĩwona nĩ itherũ ũrarehe we ũraria tarĩ ũhoro wa itherũ haha ndĩrakũhe waigua tarĩ ndeto cia itherũ ndĩraria haha ena thĩna ena problem very depressed man. Yes. Yeah. And he's an old man. Yeah, you need to take him to a psychiatrist. Yes. Kalo mmoja alile mmoja meta kwa kansera. Kansera. Moge mamwalilie. Nigetha etekere ati ugo kurathire ugo nigo. Etekere kanyoni ne kahuruku. Nĩ yapatha. Waũrĩrwo mũthenya nĩ mamu wanyu kũkwĩra baba wanyu nĩ aregire kũrĩa. Ona ndaregire gũkĩra. Ararĩrĩra ũrĩrĩ. Wĩra-inĩ gũkũ. Ayo ba gige maguo kũmeyona mekũraga kanyoni kau tene. Atanagia na attachment. Atanagia na attachment nako. Tondũ arĩa marambĩrĩria kumagĩra magathiĩ nako kĩrĩa rĩ. Kumagĩra magathiĩ nako buroti rĩ. Kana kumagĩra magathiĩ nako handũ. Ndĩwĩte kũgĩa na attachment. Na ndũĩ nyoni ndĩgĩikaraga ihinda iraya. Mũthenya ũrĩa karĩtuĩka nĩ kahurio rĩ. Makagĩa na thĩna ũrĩa matarĩ mona. Yes. Makagĩa na thĩna ũrĩa matarĩ mona. Maiguĩte baba ona ndarokĩra. Na nĩ thimũ. Ngige. Mam. Na igakũhũrĩre. Tondũ rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ũngorete rĩ. Niĩ ũnguĩte ta mbathi. Karĩ kĩ ningĩ gwathiĩ? Nĩ thoguo. Nĩ kĩeka? Ndaregire gũkĩra. Nĩ kũrwara kana atĩa? Nyoni yake nĩ ĩrĩirwo nĩ nyau. Ogo ikarĩte thimũ-inĩ ũguo. Ona wona thimũ ya mamu wanyu amba kuma harĩa uma. Tondũ nyoni yake nĩ ĩrĩirwo nĩ nyau. Ũkaigua kwamba gũthekera thimũ-inĩ. No rĩu ndũkĩamba gũtheka tondũ mamu wanyu akũhũrĩre serious mũno. Serious tondũ baba wanyu thoguo ndarokĩra. Aregeire ũrĩrĩ. No kũrĩra ararĩra. Yes. Rĩu nĩ ũmũria ngĩngĩ atĩa mama. Ũka. Ũka ũmwarĩrie. Toka ũmwarĩrie. Tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩrathiĩ kũmwarĩria kangũthũkĩra akanjĩra ndiramenya ũrĩa araigua. Ndiramenya ũrĩa araigua. Nduaga ndimenyaga maruo make. Aregete kũnyua nginya cai ndageria kũmũringĩrĩria cai nĩ arega. Na ndũma nĩ arega na nũ ũrĩa ciendete. Arega nĩ araturwo mũno ndangĩhota kũrĩa. Wakĩambata. Wakĩmũkora hau. Yes. Kamũkora ũrĩrĩ. Ũkamũria mũthee nĩkĩ kwa ũregire gũkĩra. Akwa ndĩraigua gũkĩra. Ndirenda gũkĩra niĩ. Ndirenda gũkĩra niĩ. Weithe ndũkana wakinya. Wehorera. Wehorera niĩ ndirenda gũkĩra. Wakĩmũria mũthee nĩkĩ. Akwĩra ũhoro ũcio ndirenda kũwaria. Ndũngĩnyita. Ndũngĩ understand we. Ndũngĩ understand maũndũ marĩa ndĩragerera. Tondũ rĩu mamu wanyu akũhete ndeto. Ndeto ciĩho na itarĩ kuo. Nĩkĩo rĩu gĩatũma ũke rĩu kwambĩrĩria kũnjũria nĩkĩ. Nĩ kanyoni. Rĩu nĩ kanyoni. Kararĩirwo nĩ nyau. Tũrĩte nako. Angĩrĩa irio gokaga kanya. Marĩaga kanyoni kau.
mathia agokia buroti ke muko agithie kuruta thimu gakauma gacoka dige gacoka muko tari gitara ekaga igoti uguo akionagia andu gaka kamurata gakwa aka ni kamurata gakwa akanyitira uguo gacoka ki igoti getagwo tabi ndiragethera gacamba gapatina ndiragethera gacoka igua ni karie ni nyau ndangiuma riri ona buroti agithie buroti gwika ate ucio agituika thina riu ekwenda ri kinya andu buroti makora baba wanyu akanyoni okaga nako haha kamui kaura kengwire ngenda mumenane nake ni gakuhiriria kana ukahutie gakiria karanyuire bota ya kiria haha ya white cup turamaka katuguga kaingira muko katuguga kaingira muko zoga tuge atire kahuluku na no andu memeke yo by the way no age attachment njuru muno na kanyamu takau ni nagakorwo ati kiu nikio gikeno giake tu akorire na fulfillment ya ngoro yake ni kanyoni kau aitoke kahuluke ukaigua ati ni agia depression thamberi ri nake ahuluke mugagete ahulukirio ni kanyoni he kanyoni arendete muno gakuo nake ndanaikara oi wiraga ukamenyerera akate maundu macio kameka uri mekaga ukuru-ini indi ngaikoroka gwaku gerwo ni nyina ngari ena hau thutha ta mwaririe akorwo kiaria na nyoni gaka ndirakarutire haria muti-ini karagũire ndi hau kĩondo ndĩraigua tu mũgambo wa njarĩria wanjĩra ndĩgatungate ĩni na rĩu tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai rĩ na rĩu ngorongete rũcinĩ ndagethera igunyũ 3 na nĩkarĩire na ndĩrona ta gekahũtu nguaga atĩrĩrĩ we wambe ũikare hau nyambe thiĩ njethe igunyũ njũke ũnjĩre ũrĩa ũkwendaga ona ndiuma no ikaria ngwendaga ndwamba ũtige ndũreke njũke ndetokaihĩkagwo ndĩragĩũka ndwambe ũheo cai aikoroka guthie kugira kanyoni kugira igujo cia nyoni ai ucio thungu nie ndingihota nie ndabatana korira ge kugwiteri aikiria nyau ino ko gutire nyau ri ugaikia kagaine kia ngui kario na imenyo iria cigwe kanako no as a dinger tunarabawetago Bilisheba. Oh yes, Bilisheba is a well. Well ne githima oh yes namuretago Robert Liston mahinda maria mari ma tene ndikana no angele mwe by the yokirite oro uguo otagundite tucoi twaku ugacokia maitho na thutha ukeuria taru tene surgery ciakagwo atia ndio ndio mathĩnjagwo yes sana ndugaci ati andu ati matia ati ure wirugwa ati ni arathĩnjirwo wewe ati hio na akoretwo akiricuperate ni arekĩtwo operation yes ukoria yako ukaigua yanda kana ukaigua ati ni arekĩrirwo mara ma mũbira ndiro kuona indo cia mũthemba ũcio ni rwakirwo keuria tene gwako kuhana ati thutha wa Adamu kana hindi no mundu ambĩrĩria rĩu gwĩka ati kuhiga hingo no riu andu matathomete mathoma riu ni mathoma miaka ya 18 something hau uguo ri ndi no kwambia kuya nginya ma university no that ri ni hindi ogutia koragwo na ndawa cia kugandio na hindi mundu ambiriria kugia na kindu gitagwo riri kugia na ugi nginya wa ndawa indo ta ndawa ici etagwo penicillin ni ciambiriria ni rwakiro keuria kuhanaga thina menya tho yari kuo rugacia thinde na kahio ciari kuo tho na kahio yes they were there they used to be there yes kore aroraya ri miaka 18 something 18 bathates na kukwari ndagitari umwe wari muhiu muno wetagwo Robert Liston no wetigiritwo muno by the way uthiega gwa nginya ni horo wa surgery ri ari mbere ta guthuka mutwe no motaritiriti yake akwihutiriria kana andu aria makuire moko-ini make ri mari 300% yes wone kuka wati moko-ini make
aguthinja lego kuhe muno ndukira kona ugakikoro kindu kwina kio gitira kugia muno guthinjwo ri motari thiriti yake ndo ireke wathie miako-ini no au ndo kuguru kwa membereka wacoka riu watwarwo kuriwe eraga assistant yake era mamuteithagiriria atiriri mutige hihinya tha hihinya itha akoya tho nigukuringiria chap tondu riu ri mahinda macio mari matere ndui gutire na ndawa ya gukugonia gutire kugonio koguo ri ni aguthinjange na ihenya nigetha akwehererie ki ruo akwehererie ruo na eherie kibati kiu gitarabatarania kiuneka aikole kiuneka kwa memeruka ri ni kwa memeruka akwa memerekira thirimo riu watuikaga atiriri ni he hindi athinjire atinirie mundu kuguru na 30 seconds na hakso ndokiranga waiteni na hakizo akiuthira 30 seconds 30 seconds akireherwo ngi stiro ni ndio maramathinja matari nguo riu handu hathinjora kwagiriire agithinja na agicoka akiruta kiria pati imwe cia mundu ucio itagie kurutwo kahiu gake agithie gutinia ri they can't even the bells akatinagia kiero ni arangeri akoragwo ndeho arage thibindi ĩrĩa arĩ nayo athenjaga arekaga kiero kũgũrũ kunĩkĩire gũkũrũ gongo acoka kwa nigetha agũthana hacksaw ri arenga ri ihinda rĩathira rĩu nyama ndĩkĩrekaga na hacksaw rĩu nyama kwamba kũrenga na kahiũ ũrĩa wona mũthĩnji wa kĩrĩa nduonaga gũkũ ng'ombe-inĩ ũrĩa mekaga okorwo nĩ enda gũgũtinĩria haha kĩero-inĩ rĩ ambaga nyama ĩyo yenyewe arengaga na kahiũ harĩa hena ihĩndĩ rĩ akagũtha hacksaw okorwo nĩ ĩrĩa ya moko kana ĩrĩa ĩngĩ atwaraga harĩa ũkaigua waigua arengeire ihĩndĩ agatiga akarĩkĩrĩria rĩu na kahiũ akarĩkĩrĩria na kahiũ ũũ nake nĩguo and he went with them. I'm telling you he was very fast speedy chap yes maitho matene by the let me tell you ne ngai uturathimite muthuri ngai atuteithetie muno ngai atuteithetie muno no na ngauti riu thaa icio wona mukinyuira ndaga ngauti ne korengo nguguru ikugura oetwo na nyororo ngokori oetwo na nyororo athi thibitari ati ndiraturwo ni ngauti ndio coka haru ngiote nyamu twana mahungu ne aria kianda ndukurengerwo aria kianda na ithaa uthondekeire atu yana mahungu ona ndiratwarana na joint joint ya mundu ona kana cia mburi uria ikoragwo ithondeketwo ni ati no urutanie mburi gutari handu urahuthira tho ndiguo niguo nderenda joint-inĩ atire joint-inĩ ati ni ngauti aria komia taimai ikirai taima 30 seconds gukorwo ndikitie nake natire ndawa akanyita hacksaw in fact kiria mahuthagira ri then yakoragwo ya alcohol njohi nduru ndio wanengeragwo we muthinjwo unyue urio bio na ucunge ti urio bio ucunge matietagirira nigetha ũrĩcũnga along the way ti gweterera wae wanengerwo mũciba wa whisky hau aya ũyũ ũngĩ rĩ mũciba wa whisky tondũ nĩ rĩrĩ ũngĩ nĩ wa gũthambia kahiũ gathambagio na whisky na tho wanyita na harĩa harathĩnjwo hageka atĩa hagasanitizwo na whisky ukaigua atĩrĩ hinya taima hau 30 seconds ũgĩcoka gũkĩra ai ona ngengere ndũrĩ nĩathiĩka nacio kwĩra sorry akwĩra nĩ occupational hazard nĩkĩo mortality rate kĩagire kwambatwo akorwo 300% mortality mũndũ wothe ahutania nake anacoka agicokanga tondũ rĩu ningĩ gũcoka ngũkwĩ nĩ ma infection akandũĩ nĩ tondũ wonaga rĩu nyamũ cia gĩthaka tarĩu nona nyamũ cia gĩthaka Ngai nĩ akoragwo ciprotectĩte mũno nĩ rĩngĩtuĩka atĩ nĩ yonja ĩyo automatically it dies ona mahinda marĩa mararĩ matene
niguo rakoragwo na andu niguo matari ngai ria tuteithĩtie agatuhe ũgĩ ũrĩa twĩnaguo wa okorwo atĩ okorwo nĩ tohoro wa ũgima wa mwĩrĩ na gũthondekwo na marĩgĩtarĩ gũkũrutĩra wĩra atĩ thaa ici maithe nyonaga mũndũ aikagio kamera mwĩrĩ ũgekwo na ũgacoka ũgekwo kĩndũ gĩtagwo operation na nginya na kamera ũyũ exactly atĩ ũrarutwo kĩrĩa kĩrendeka thĩinĩ wa mũndũ ũtagũtinangio na kahiũ ndio mũndũ atumagwo na cindano na uthi cindano ya ngonia na uthi ora mũndũ aharũkio ũguo gĩgwĩkĩra running stitch mwena ena back stitch autumake nguo ndagĩtarĩ nĩ cindano ya ũrĩa koragwo ĩhana ndiĩ kana nĩ wona cindano ona ici ndagĩtarĩ matumaga namo ĩkoragwo ĩhana huku no icirie ndagĩtarĩ amĩkuĩte gĩci athiĩ gũtega kumbe nĩ aroka gũtuma na thikũ ici by the way ũgĩka operation ũheagwo option ithatũ cia kwaga kũgandio cia kũgandio nuthu na cia kũrekwo ũkorwo ũtaraigua na hanini atĩ hagandio tu oro harĩa harathondekwo akorwo atĩ nĩ ũraigua no andũ aingĩ maobitaga ĩno ya gũkua biũ gacoka ũgokĩrwo kana arĩkirie wĩra tũkĩria imwarĩke tondũ ĩno ĩngĩ ona ũkĩonaga nĩ ũiguaga nĩ ũiguaga unasikianga ni waigua kaundu hau ukaigua hena undu harathiĩ na mbere thikũ ici tũmaina surgery wathiĩ thibitarĩ rĩ wathiĩ thibitarĩ tũmaina surgery thikũ ici nĩ ũrathiĩ no ũgekwo surgery na rũciũ no ũroke wĩra na ndagĩtarĩ angĩ nĩ sawa mahinda macio nĩ raũ nĩguo retio no gacoka igua kagerio ihiga igũrũ inooro igũrũ kanoro kana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ wa gũkinya na magũrũ gaitĩrĩrio whisky Yakombi ukanyitanirwo no nginya ungianyitanirwo no anyitanirwo ni arume mena hinya ugakomerwo na mucuba wa whisky naguo ugekerwo kanua riu kuma hau reke ngwire kurutirwo wira nekogoro kurathie ti kurutirwo wira nekogoro kurathie ra akienda wa kiria wa iru hau niho kurathiira na ndaramaka ndathie na joint acoka ari ya kunyitira wa akienda agakuonia ko ne hane okunekeire nona akunyitira akunyitira akuonia ndo akuhete na itama na ndui na tikira kuonia riu ni kiria kiu ni whisky ni ati ni yari antiseptic ni antiseptic kana kindu ta kiweni ni weyo antiseptic ya hindi yo uragithaka we atari ngai ati tuciaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo tondũ no ũkorwo we gũthecwo nĩ mũigua nĩkuo kũngĩa kũragire tondũ ndagĩtarĩ nake athiĩ akora kũrũ nĩ kũimbua nini ũcoke umia manyamũ mangĩ metagwo hania na nĩwe ũragũthĩnja kaigua akĩũria atĩ nĩ wĩna kahiũ kogĩ hau hatu ĩyo nĩ cenjio nĩ ndagĩtarĩ ĩrĩo mĩaka 18 waramuka mũndũ kanyita hatu ũguo gakĩgathũra aute kahatu eni akĩrengi coke thambio na whisky coke ũnyitanĩrwo ũnjĩre ruo ruru hana atĩa mũthuri hiyo pain iko namna gani ni mingi sana hana atĩa it was not a joke tumĩte kũraihu rĩu by the way tumekuja bwana na tha ici by the way maũndũ maingĩ nĩ ma macini ihinda rĩu rĩrarĩ rĩa tũrawenera tũrawenera ureci watu ati githomo giki mari gitari mena kio ri ureci agithomithĩtie andu mathomithĩtio ati methomithĩtie aria magithoma mathomete na andu aku aca ni mari gitari makira makera na atiri woka we uraiga ati ni uritwo ni mutwe ciumia ithatu na miaka ya 18 rwanyita makera na atiri mundu uyu uraiga ni aritwo ni mutwe ciumia ithatu ri keturete na ayu kagari ketugunure mutwe ukayoja uyu kario magetia nyambo etagwo jizo ino mabundi akira macokaga nayo mahiga amaiga wakunurwo makunura makona uria kuu thiini kuhana aria ma discover kinya brain uria ikorwo ihana ari wacio mangi discover na andu me muoyo ari ati akungithia na ithe ti murimo wa murehera hau wa murehera murimo hau ari nditwo ni ndari kwira ati gutikoragwo ndawa ya kurio ni mutwe ni kwa yarageria na wega coka kera andu anyu atiriri ni turamukunurire mutwe na twamukunĩka ararega gũkĩra nĩ wararegire gũkĩra ithuĩ tũrenda gokĩre wone andũ anyu magathiĩ gũgũthika magĩke atĩa rĩu magĩke atĩa no magũthikire rĩu thaa ici na gũkorwo nginya na marũcut nĩ ũgũthitanga nginya ndagĩtarĩ ndanarũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndaneka kĩhoto acia mahinda macio mahanaga atĩa
wakinya nä gå kuoneka nginya ndawa ya ruo ä yo ä tagwo anesthesia må ndå amä discovery atä atarä ruo na ndagätarä å cio nake akona nä twagwo gwä ka å ndå må ndå akärengwo kå gå rå guo akä nä araigua ruo må no njohi ndä raigana twethe kä ndå kä ngä ũgatukanio ndawa igathondeka kä ndå ingä tå ma å cånge å gacånga atå taumä te kå raihu andå mangä kwä ra må ndå akire å guo atä akå he å horo rä akwä re å rä onete rä ona to å kä makä arä a magokä ra nakoigå nä tågakorwo na session ya story mbere ya tå hä te må rongo ya atä nä ona nä mandagä tarä manyinå kirie kamå ria mwaka å rä kå 1843 nä kä wekire nathire nguo ngä rä o rä må twe ndarä two nä må twe ciuma igä rä makä ngunå ra na ndaigua å rä a maugaga mangunå rire na cetho nä o mangunå raga nayo we nawe ndagä tarä å cio ndinamuona ngå ngå cia kå rä a mwena å rä a å ngä nä kä ekire ti mwaka wa kä ndå 1844 ekire atä a niä ndathire kuo ngä rä agwo nä nda akä ruta ihåri akä ruta ini atä athiä kå rä thoma ndacokirie nani ngä urå kä ra na ndiareketie wä ra niä atä athiä te kå rä rora ndaiguire akiuga ndaigua ndetwo na kå rereke thiage ayo magå he horo rä a mahurå kire mä aka ä yo me moko-inä ma marä gä tarä ma hä ndä ä yo atarä å horo wa itherå we tondå ti atä andå matiarigitagwo ona rä rä å cio wetagwo å rä a Robert Riston warä må hiå må no nginya akandä kwo mabuku-inä å ngä tonya kä ra-inä nä å kå må kora å må kore å ngä tonya thä inä wa kä rä a ä tagwo ndå Google nä å kå må kora å igua å horo wake må tarä tä rä ti yake yarä 300% mwamå neana må ndå wanyu nä mwamenyaga ndangä coka na coka chances ciake cia gå coka ciä thä må no cia gå coka na nä å rainå ka å gacoka å kera må tumia aku wä na indo imwe wacoka å tarä ndå rä kå gå rå na indo ingä må tumia akurie nä kä akora nä kahiå karagerire hau aga nä sawa na nä haraka speed ä rä a atä akoragwo nayo speed ä rä a akoragwo nayo nä arenga kå rå na sekendi 30 rä ona kå ratuä ka nä gå tuä kaga nä atemire assistant wa kenda ni amenetio wathä njagwo nä ramanyitagä ra må ndå kä ndå akendå kä ria kahiå au nä å ndå wa haraka ngä må thä nja nda ngä må tema nda ndamå temire nda å cio nä canjioni wa må themba gani and he's there. Yes. He was one of the arambeteketio muno. Then mahinda macio imiakira 18 something. Yes. I think it's a joke. Tetha iciko uguo niguo guthiaga. Ati mwathikiriria ati nä makerengagwo magå kana karengwo harå kana gatuä ka atä nä mawä na operation å kombarä tagwo gutirä kä ndå gä a gå kå gonia ona tha ici tåkorwo gutirä kä ndå gä a gå kå gonia na nä mwatwara baba wanyu wå igua gä tharuma må gä kå ra ona tigå kä ona rä kä må ndetekagä ingä ra kå rä a gwa gå thä njanä rwo aruma må karigwo må raigua tarä rori yakä rä a ä na må rigo FH na må rigo kä harå karä a kä rä a kagocaire kå gå ararengwo na nä å ramå renga arakå nja å renga arå mä te tho na kanua nä cati arakå nja arå mä te tho na kanua na tondå mä kiha no ä raikia thakame rä amwetereire na gå tiarä nginya blood transfusion å menyete mä kiha no ä raikia thakame koguo harä ararenga rä må kiha å rä a å raikia thakame rä na må ndå nä må geria nä getha gå tuä ke atä nginya ndå ngä kä rwo thakame oro å guo rä ngwä cio mageretie nginya gwä kä ra ya mbå ri warutwo thakame na watuä ka nä å renda kuongererwo thakame na nä kå nyuithio å kanjona kana nä ndagä tarä harä a no gä thä njwo mbå ri nä ĩrathä njwo na momä kä re cumbä ndä gakä mate atä tå ronire nä aratete thakame nyingä må no ä anyua ngirathi ngirathi cia thakame ya mbå ri no å guo arakuire ndana mä taä ka marä gä tarä maä serious by the way maå ndå mangä they came out of kå geria
Yes, because gutimanire oro gwa tinda gitari kimenya atiriri ati we blood group ne ici ne na A na B na O na ndui tondu kikigerio na mundu muku tondu mundu muku na gukira respond uragireria na mundu muku mabetie na mburi na nguku waigua ngoro atiriri atwaro ari hamungai agathinjwo na ndacoka ndona ibaba waku wa icoko igiri Tezia thakame tezia thubu okundio na ngirati ni matare theretie wakathiria 100%. Wezi agwokete atia athirigena utuike ati ndaitari mamenya ati we tari we ndungikirwo thakame yako tono ko tuthire the same kiria blood group na yesieta kwa research factor na ndui you came to know about that ko resia kwageretwo ku ndaitari ngire gukira makira go no muthi maragika uthuthuria ono muthi uyu they are doing it but they won't tell you kiria mareka no mareka maundu no muthi na marageria na andu memuoe wathi handu murwaru handu hanokorwo uria kwiragwo ati mundu cio arathirwo murimu ni wagite na urauga njiguago na hana na kina no maundu mareka mathangitinda magitwira ona tene ona hindi yo wate twamwire ngirathi igiri cia thakame ya njogo ndanokira na naratete thakame nyingi muno naruire thakame nyingi muno aria kware Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka, mwingine yegetwo Mansaimo. Nina nigetwo Katato Kihomoka. Safi. Ole a beautiful day, the 22nd of August. Wakuririkana muthee uria ukoragwo haria kire. Ti umuthi. Ni umuthi by the way. Ora kwa haria bunge. Ena we makiuga ati akanige ne magaririo akawa. Oga ne marenda kumutwara kumwama mutwara kuria Isabeli. Tonde gwite makiuga ati kuria ne aramuthirite ni muno. Arenda ni aramuthirite ni. Agere ati antiseptic ni cia kioro. Ireto. Izena ndiko andikitwo akakira antiseptic katiko ko andikitwo aja hizo ni cia kioro nawe uthi ageithio ni mundu witagwo